makeria jano ndiraigwa mukinyeto au nengoina kabasiorere the ndiraigwa mukinyeto au nengoina kabasiorere the atwarea maujuga moka kwama kibande kyobani nemero matike mohota kinyeta dare nange komi na kiuga ekumana nguri na reu newe kwini yako na kiuga ekumana nguri na reu newe kwini yako Reusas no moraigua sione siapo yatuikire kwini yako na niendete duma yake mumenye nimenyaga na niendete duma yake mumenye nimenyaga nienyanirire ndatwari indo nangekira kamwandaire mbia kayusho afuatare nesiakwa liroiga idoma nesiakwa ndara ndio vikiona wega juaga vikendara ndio vikiona wega. Haya basi tukiendelea hivyo tukirie na berero kugeria mitambo itu tena mudo gito. Haya ndio hiyo sasa imefika kwangu sasa. Hiyo ni gitaa sasa, si ndio? Hiyo ni gitaa. Keyboard nasikia beats. Iko sasa. But nasikia ikiwa chini, nini ziko chini. Good. Twende. Santa Mega Arema kile live mwana wa Facebook page ya Inoro FM. Nipandishie gita. Hebu hichi. Na ukipandishia side yako hapo. But sandisha. Hebu hicho. Ukaunya bateria gita hanini our technician. Nipandishie gita tafadhali. Muite hapo Father Mbogwa. Hapo naisikia sasa hapo sasa. Tuna Karaja Iconic. Karaja the icon. Endelea kupiga ndio hiyo. Hii naipata clear. Naipata loud and clear. Wangu iko sawa. Karaja Icon, how are you doing, my brother? Very fine. Karibu sana. Lino ambita bei Inoro FM. Thank you. Tore nawe ha muthenyoge. Dari haha. Kihurira mudu gwito Queen Monty. Yeah. Muthenya wa muthe wenu Star Vito. Okay. Tupigie vilivyo. Yeah. Tugotereire muno kiria rothe makire Facebook page live ya Inoro FM nemo gugotereire orokuga tu. Sasa naomba ukuje tupigie mahali, si ndio? Yeah. Cheza nayo vilivyo alafu unajua kisha na maana fana ndugu tu Father Bogo ne kwa kujenga headphone hagu. Nego. Yasigire direct. Ya basi. Tuitwa backup ama na David. Unagene moraya ya ya sese. Twende sasa. Sikia guitar. Yemejeshi ya Korea live.
wendo ni undu waku tu we baby ndamenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene Kisine kendo nie itare ndona ndiramionire twamenyana kweli mundu no akorera riko chini ni gikuyu igire Asante. Ndiratwire ndwiro shati fungo ndukereirwo ngiumira wira Giuragio mara ya mumanamo anga ni makurekereria Da imagine tigano maina Investa turonanire Akindeithia gukiria ngita Ndicheche wambuira ndani Nikio nguoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie Nikio nguoya mbũrire mĩrongo na ziria ciari matũrathime Ndiratwire ngoma gangari-inĩ bedroom ndiramĩonaga Ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingĩithagia mũnini dadi Ndaimagine tigano maina Investa tũronanire Ngĩrĩha balance ya mũgũnda ndatigĩtie kũrĩa gĩkono Muthenya ũmwe ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua Nakuonire ũgĩcabua ndũirio ũthoni wa kĩongo ithe wa karo Ngĩgũcema nginya ũkĩendeti tũgacemania twarangagie Nĩwanyendire na ũkĩhikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ Wambui wa Wangari aranjĩra mũini aitũ April Ngoro rĩrĩa nyendete mũno makĩria Mary Cyrus Nikio nguoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie Nikio nguoya mbũrire mĩrongo na ziria ciari matũrathime Twakana tisimuoni uso Fungua uso watu wakuone macho wewe Mwana babu wa makombo kineki Susan Muringe Yataka kumuona uso huyo Nakio kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa kĩona ti therũ nĩ twahikania Makĩigĩrĩra gĩcambi igũrũ ũrĩa wĩhũrithĩtie ithuke Bahati no Moi wa Mandera kĩnjĩra mũreretwo hamwe Na mũkũrĩtio mwĩ kanitha-inĩ ndigane nao no meme Kanogete ni uheaga ure switi ni undu wa wira Na rĩrĩa ndoka ndĩna puresho Kajihũrĩria wendo igathira Twatukĩrĩrwo na ithe wa Nyawĩro Kanjĩra rũme nĩ marangagia Tondũ nĩ ũĩ kũu rũhĩa-inĩ Bibi nĩkuo indo ciumaga Thank you mother Bob wa Makombo Kĩrecho Jenga Nikio nguoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie Nikio nguoya mbũrire mĩrongo na ziria ciari matũrathime Wenda nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro Mũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe nĩ kũimagine Wenda nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro Mũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe nĩ kũimagine Nyau ĩrĩaga mbĩa kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ Nyote rĩa ndĩnayo ya wendo
wendo nawe nginyotora Kere au heaga Otirio kiokia Nadi kieda ko imagine na heo niuke Kere au heaga Otirio kiokia Nadi kieda ko imagine na heo niuke Nyau ere agambia Keigo kere agangoko Nyotere ande na ya wendo na wange nyota Tautia kireru Tautia johero Wautia jageke monyadi Nyoko imagine Aya Kimodo Lefty, thank you so much. Wendo mwega we muria wendo jiganete jiguaga jiganeire wega ona ngaigua maica memega ngakirigwo munyendi nindore ko singiona uthukia mutoni nguhitiria uiye mwendo twiguko we niwe tata yako ruvaru rwande methio Ajangere mwenge wa gathagu ikeno ciako no wiki Ngai wakwa nĩ wega rĩtwa rĩaku rĩgocwo Baba nĩ ũndũ wa kũhe mwene gĩkĩ nĩ kĩheo gĩaku ndamenya ũrĩa ndanetha ũngĩkindĩria gwakwa kweri mũndũ angĩkona wake mumunyaga makoro maingĩ we nĩwe njata yakwa rũbaru rwa ndemethio Ajangere mwenge wa gathagu ikeno ciako no wiki Undu ũrĩa ngwenda switi urumie na ngoro imwe thiria wendo witũ mũrata meithe tweke ito ithuerĩ andũ aya ũrona thĩna matete mĩciĩ mĩingĩ ndeto ciao citinyaga switi ũthinge matũ na bamba we nĩwe njata yako rũbaru rwa ndemethio Ajangere mwenge wa gathagu ikeno ciako no wiki we nĩwe njata yako rũbaru rwa ndemethio Ajangere mwenge wa gathagu ikeno ciako no wiki Aya basi, thank you muno to Joseph White here, thank you from Mwethaga agatundu no thajira jo mutu hamwe muno makiria misaira sauti mena kuruba sauti nipewe kunitatulia Princess Maya arajira asante sana Gordon Peter Adomo Patito thank you ajenda tabara mejeshirikira kuri live atioyo no akendo wa miracle yetago icon Karanja icon
kwimoragia thino kaririko kuona mokiranagia na nyoni magathie gwetha gacoko tuku na wamurora mandari onake na ti hakiri atahuthagira na nĩ kũrĩ ũkomaga kaigania na mĩnoga iguaga na ageni na ndũkaigua atĩ nĩararagĩra nĩ favor ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩrirageria nĩ ciake na nĩwe ũheanaga ti kĩho kĩa andũ kana kũhĩga nĩamahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu tuceranagĩre na thamaki nama mushini wotu ginotana itabu nilawendete muno mitabu mihura mitabu ya Inoro FM tabarara yako ihoria ara muthenya wa Wednesday tugaganire akwehera artist of the week tuthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino nĩ tha cia Ngai tũgitagĩra ona indo ciaku no cikũnine nĩ Ngai mwene ũcihoreragia ũcio mũrata mũranyitana no gĩkĩ kĩondo riganĩre nĩ kũrĩ wĩiguaga mũrata agacoka nyũmba kehingĩra nĩ favor ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩrirageria nĩ ciake na nĩwe ũheanaga ti kĩho kĩa andũ kana kũhĩga nĩamahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu tuceranagĩre na thamaki dakika ni 18 sio kakaguala jamu aja kuiba masaa teri onion hapa ajira jamu wacha hizo zako wewe kuma gũciarwo nginya kũigana arata ningĩ mũno ndanagĩa angĩ ndionaga ta tũkoranwo ona gatarĩ o makanguna na nĩ kũrĩ ndathũire na ngoro ũmũthĩ nĩamanyitĩrĩire ndingĩmarora maitho nĩ thoni gũtirĩ mũndũ ũtangĩkũguna nĩ favor ya Ngai ĩtũtũragia iria ciothe ithuĩ twĩrirageria nĩ ciake na nĩwe ũheanaga ti kĩho kĩa andũ kana kũhĩga kawego kanini nĩ kaiganu tuceranagĩre na thamaki one sasa hapo ndio sasa Karaja the icon moto kama basi yateleza vilivyo sauti ni mwecheche kareke kĩoruo ndakũhutia mahĩndia wanjio kũrĩra na ndamenyo ithuĩ tũgetigana tweranĩire irĩko cimũrĩo wanjĩrire ngiumĩra wĩra-inĩ ngacuka thitĩnji ya kwanyu njuke ngũiyĩre tũgatũranie cutie nĩnjũĩ wega ndũgũ mũnyendie ũiye tarago na makinya nũthũre ngoma na ngoro yothe ũciange ngoro kwĩngĩrĩire kana gatonyerera ciari aku makona ti wega tũhikanie no matũmenie ndĩrute muoyo rĩu huyu nitampeleka nyumbani wewe Merisaida stoka hapa wewe mwenje waje kuingia sasa kama hii twende naye nĩnjũĩ mũtumia wangu itoĩ wetire ndikagĩa na mũka ũcio araraga gĩthiĩ na tukũ ondaimbĩka kagwece kaimbũria
na no agikorokete kwanyu tondu ari kanua thumu mururu ona ndamenya macho kwĩumbe mwĩrĩ Yane itiera ya rothora ikaraga irima-inĩ rĩa munyu o harĩa mbũri cirĩagĩra rĩrĩa coka kũrĩ gacimakia nawe wega ndĩngĩrĩa munyu ndũkareke tũnũhe wendo tu nĩtwĩte na rĩtwa rĩa Ngai arotoma ate ndumora jina huyu ni muno manjomo huyu ateleza hivyo hivyo Philip Jogo mwana wa Summit ndika muno jomo wanyathira ndego wanyandaru wanyama tamu butchery webole hilo haya yateleza ado awe twakana latira go awajohi ando musene aye sweetie tumarire njaro ndukamathikĩrĩria ando musene aye sweetie tumarire njaro ndukamathikĩrĩria maoragia kwene kwao gũkĩhĩaga tumarire njaro ndukamathikĩrĩria maoragia kwene kwao gũkĩhĩaga tumarire njaro ndukamathikĩrĩria Rafu mwago mwedia wanyeo Uzaji wa paka Ashikwa wewe na KWS Cheza na nyauza wenyewe Wagethire ndari no kendiga Ona atarĩgĩtia ndaĩtĩtie Ndakwĩra twarererie ũkĩrega Na no agĩtũraga ugaga Gwakwa ndũkenjerwo mbuĩ Nutithe na wandigiro rĩrĩa ndatongia Nĩndakũrũmĩrĩire o kwanyu Ndarumirwo nĩ nyũkwa niĩ ngĩona na kanua Akĩnjĩra kĩrĩa ndamaracĩirie Ndarĩ na thuri a gwitũ ndĩmatũmire mbiro yo mandĩhe Na ngĩrwo ingĩgaturia Sori amegweteria ni alikia gukinya Osio dance Danza wako leho Tagwo Joshua Nyabisi Igigaciara mwana hane toyo Igigaciara mwana hane kwathe Igigaciara mwana hane jomo Igigaciara mwana hane Na muhinya maitho ajehereria kĩgio Na nĩngamũikia rũĩ rwa thagana Arĩa nĩ ng'ang'i ndikanone mĩtugo take rĩngĩ Ndingĩenda mwana wongoete ũita nyoka Nogo tigere kitus Kana nino ne na magero nino ne joy na magero ni wa fun Ndeithia ndirikanage aciari ndeithũkũma ndĩmaikagie kĩndũ nĩo manderire eke metĩage na niĩ mwana wao ndĩmaheage gĩtĩo nyongerwo matukũ Grace kama huyo jamaa anasema vizuri umeonea wapi Ngai rĩrĩ nĩ ihoya Ariririri Chugenge miyo njigwe Njuge mbunge gũkaĩra Ndũkanareke Ngai ninwo nĩ njoi na iki Nani roguo nguo kabanga ninwo nĩ ngwa Ndĩ apura Indo cia werere nĩ njũĩ tigunaga Kĩndũ gĩa kũiya Gĩtirĩ kĩrathimo ruta wĩra na hinya Ndeithia kũgĩa na kĩo we nĩ ũĩ mũrĩmi ndainagwo guoko Ngai rĩrĩ nĩ ihoya Ariririri Chugenge miyo njigwe
njuge mbunge gukaira ndukana reke ngai ninwo ni njoi na iki narenga kiinukia kindu kore undu nae ke mwana burathai na nyongano eri ngondu okiuga ni ukore hairia ria nyukwai bongira ri munini waciarirwo na mathina burathai no kirerwo na thina waigana ndungiona ciari aku rũeni nĩkuona ũrĩ mũgima tea mũciari burathai wendo imire na igũrũ mũciari nĩwe ngai yaku ya kerĩ nekia kĩu ũnyitĩte ate nyokano ereke nĩwe tũroria karanja nyokano ereke nyokano eri ng'ondu kore okuithĩtie aciari ake burathai ndarĩ hĩndĩ akamona rĩngĩ kena rĩu orona aciari aku burathai kanua kega nĩ igai chunga choti burathai ndukanaitio kĩonoria kayo ũriganĩirwo gũciara kwerirwo kunaga irigo ngingo tea mũciari burathai wendo imire na igũrũ mũciari nĩwe ngai yaku ya kerĩ nekia kĩu ũnyitĩte atĩrĩrĩ rĩu kanĩrĩ wega wero tũme mũndũ ahonoke aririkana aciari aku matĩa mũciari waku wanjoroge thomaga nawe ũrotĩte aciari kĩora kũna kĩaringio rũĩ burathai kiugaga atĩ nĩkĩo kĩringia kĩonje kĩrumaga mũhiũhia kũigua atĩ nĩwe oramia kĩraro ũgĩthiĩ gĩthomo rũraya burathai nĩ mũcango wĩkĩirwo maitũ na baba marĩ na mwĩhoko tĩ nĩ ũkaima na thome tea mũciari burathai wendo imire na igũrũ mũciari nĩwe ngai yaku ya kerĩ nekia kĩu ũnyitĩte dakika ni sita Natali Mwagi Angela halo team kubwa wajiro haya thank you twende nayo waithĩra ngwenda ũcokie ngoro yaku ndunduwe wĩyũrie kana no njĩtĩkĩre niĩ tũcokanwo mbere ya njũkĩte kwanyu twarĩrĩrie hurũkĩte goko ngĩona thuri matũmĩtwo nĩ thoguo magĩũka marĩa thuri atatũ magĩũka matũmĩtwo nĩ thoguo thũ nĩ ũkue magĩũka marĩa thuri atatũ magĩũka matũmĩtwo nĩ thoguo thũ nĩ ũkue igua mũndũ wa backup fire si fire Dion hello hi Dion onegĩtunyo mwana nĩneagwo mũkwaratai ũrĩa nderirwo nĩ athuri acio nĩ ndikariganĩrwo athuri mokĩte noro makuĩte na mbaruwe onake nĩ ahairie mũthenya ũrĩa ũgathĩnjanwo magĩũka marĩa athuri atatũ magĩũka matũmĩtwo nĩ thoguo thũ nĩ ũkue magĩũka marĩa athuri atatũ magĩũka matũmĩtwo nĩ thoguo thũ nĩ ũkue wewe tu erosi wa backup chukua mtu wa backup wewe acha kuconcentrate sana na main wewe
hata mtu hapa kampuni artist, hata mtu wa Kinana bado ni msanii wetu. Sasa unatupea maraya ati lakini mtu na mpaka Kinana mageuka. Waithera kwenda ucokie ngoro yaku nduduwe wiyurie kana no njetekere niĩ tucokanũĩ mbere ya njũkĩte kwanyu twarĩrĩrie hurũkĩte gwakwa ngĩona thuri matũmĩtwo nĩ thoguo magĩũka marĩ athuri atatũ magĩũka matũmĩtwo nĩ thoguo thoni ũkue magĩũka marĩ athuri atatũ magĩũka matũmĩtwo nĩ thoguo thoni ũkue. Onegetunya mwana nene ago mukwaratae urenderirwo ni athuri acio ni ndikariganirwo athuri mokete noro makuite na mbaruwe onake ni ahairie muthenya uria ugathitanwo magĩũka marĩ athuri atatũ magĩũka matũmĩtwo nĩ thoguo thoni ũkue magĩũka marĩ athuri atatũ magĩũka matũmĩtwo nĩ thoguo thoni ũkue. Iko ni shama shama ya wanarengo, iko ni shama shama ya wanarengo, kweli ni shama shama ya wanarengo. Jokiwa Karish, how are you? Kamau Kaini Grace Kamau, thank you so much. Dakika ni tatu. Kireka wawa boy, akija mosimunipe huyu nitulie haki. Kama nipea sister yako. Hata kuja kwa hiyo family. Wale shi. Wale good. Thank you. Ndĩrageria kũruta wĩra ndari na ndingĩhota ndĩrageria kũruta wĩra ndari na ndingĩhota ndainamĩrĩra ngona mbica yaku mbere yakwa ngaremwo nĩ wĩra ngathũka mũtwe ngareka icembe ngaremwo nĩ wĩra ngathũka mũtwe ngareka icembe mũgũnda Karaja icon hende rwaruta ngoni ya magoro nikukura rĩu Tama Kijoki, how are you doing? Maitũ ndaria negenaga mũthenya igũrũ rĩakwa maitũ ndaria negenaga mũthenya igũrũ rĩakwa gĩtũmi ndaringĩra wĩra koraga wĩ manuthu ngoka kwanyu ndari tũgatinda tũgĩteng'erania ngoka kwanyu ndari tũgatinda tũgĩteng'erania mũgũnda. Ndĩrageria kũruta wĩra ndari na ndingĩhota ndĩrageria kũruta wĩra ndari na ndingĩhota ndainamĩrĩra ngona mbica yaku mbere yakwa ngaremwo nĩ wĩra ngathũka mũtwe ngareka icembe ngaremwo nĩ wĩra ngathũka mũtwe ngareka icembe mũgũnda. Asante wega, thank you so much. Welcome home Eve Getema na John Getema na Pet Jerry. Karibu sana Eve Getema all the way kuma mwena wa diaspora. Tumefurahia Eve Getema, may God bless you. Tumekupatia kama familia au sio? Tuende nayo. Nyadira kari hasos wewe. Sisi tunaenda kujibamba. Witwara icio kuga ndereba itware ngari wega mbeo mĩingĩ gũthira kumania na iko cia mĩtoka. Witwara icio kuga ndereba itware ngari wega mbeo mĩingĩ gũthira kumania na iko cia mĩtoka. Ngari nĩ cia gũkua andũ andũ mũndũ akinye gwake cia gũthana no ithandũkũ gatiga andũ ake na maithori. Ngari nĩ cia gũkua andũ andũ mũndũ akinye gwake cia gũthana no ithandũkũ gatiga andũ ake na maithori. 1, 2, 3 kamata. Asante wega, thank you.
Asante sana mudogo to Karaja iko natupeleka vilivyo rede makilimita bwende thank you kina Dan Wadu makina mudogo to Kamaju na Karejo mudogo na mguto Rafu Mago na jiraje moto kwa pamoja tena sana tupatana reception thank you anakuja hapa saa hii basi tilo tagaja tabutubudoke melaine amohoro na mudogo to babake win muza tulishokerelia tukitiye na bena tafarira ito ya kuihoria ikireka lito ya keri taishi mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Andũ atano nĩ makuĩte makĩenja mahiga ma goro marĩa nĩ hamwe na thahabu mwena wa Logorian kũrĩa Transmara ya mũhuro kaunti-inĩ ya Narok. Ũhoro makĩria ugĩte kũrĩ kwa andũ angĩ mahatĩte marima-inĩ marĩa mamokire na gũcũngĩrĩria mũtino ũcio, na mũnene wa borithi kaunti-inĩ yo Patrick Lombolia oigĩte metereirie ataaramu a wenji wa mahiga kuma gũkũ Nairobi gũteithĩrĩria kũhonokia andũ arĩa mahatĩte. Mwena ũguo oigĩte nĩ marĩkĩtie kũrũgamia mĩhang'o ya wenji wa mahiga macio kaunti-inĩ yothe ya kũrĩa Narok. Wanyoike wa Mbũgua nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Narok ũkabi-inĩ. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Narok Patrick Lombolia akiuga gũkinyĩria rĩu andũ atano nĩo matete mĩoyo yao ĩndĩ nĩ marekũĩra kũrĩ na angĩ makomeirwo nĩ tĩri ũyũ. There's a gold mine that has collapsed and it is believed that there were people inside, but we've already recovered 5 bodies. It is still in initial report and we've sealed off that area. Nĩ ugĩte maabitha arĩa marũmbũyanagia na wenji wa mahiga maya ma goro nĩ matũmĩtwo kuma mwena wa Nairobi nĩgetha gũka gũteithĩrĩria harĩ kũhonokia arĩa mangĩkorwo makomeirwo nĩ tĩri ũyũ. So that the mining company people can come. They are on the way coming to Nairobi, but we have sealed that area. My message to residents is that let's avoid that area for the time being and wait for experts to retrieve bodies if they are trapped inside those wells. And we are also encouraging the public to be calm and wait for the experts so that we can know if there are other people. Nĩ ugĩte nĩ marũgamĩtie mĩhang'o yothe ya wenji wa mahiga maya ma goro mwena ũyũ na kũhoya mũingĩ wĩtĩkĩre kũmenyithia maabitha a borithi nĩ andũ aigana mataramenyeka kũrĩa marĩ. Totally, we will not allow any other person to continue with the mining until the mining officers come from Nairobi. And we are also urging the population around that to report any person lost. If there is any person who was in the morning reporting for that activity, to report so that we can see if he is among those missing or not. Rĩu mĩĩrĩ ya andũ aya atano nĩ ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Kuria ya ithũĩro kũrĩa mwena wa Kĩhanja kaunti-inĩ ya Migori. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtuginota na Inoro FM kuma mwena wa Logorian kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Kamĩtĩ ya ũtungata wa acirithania JSC nĩ ĩrũgamĩtie wĩra kwa ihinda mũcirithania wa igoti rĩa Kangema Martin Kĩnyua Mũtegi na thutha wake gũikio ngono nĩ maabitha kũhũrana na ndamathi ya ungumania EACC agĩcũkĩrwo mahĩtia ma gwĩtia mbeca cia mahaki. Mũcirithania mũnene Martha Karambo Koome ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa JSC oigĩte nĩ nginya acirithania maigĩrĩrĩke ũtungata-inĩ wao kũrĩ mũingĩ. Koome eranĩire kĩhoto na watho nĩ kũrũmĩrĩrwo harĩ cira wa mũcirithania ũcio ũrĩa maranyitirwo marĩ hamwe na abitha wa cioho cia nja igoti-inĩ oro rĩu. Nake abitha mũnene wa EACC gĩtaro gĩa gatagatĩ wa bũrũri Japheth Baithalu oigĩte nĩ mehianĩte kwĩhĩtana na acirithania othe arĩa maracukĩrwo ciĩko cia ngũkũmĩo. I understand we received a complaint from a businessman in Murang'a to the effect that he has been charged and convicted in court at Kangema for the offense of obtaining money by false pretenses. He was found guilty on 2nd July and was supposed to be sentenced today, 22nd of July 2026, and before that sentencing he was approached by the principal probation officer, Mr. Julius. Then he told him that
they can arrange for non-custodial sentence if he parts with 170,000 shilling, and that the magistrate had sent him to convey that message to him. So the complainant came and gave us this information. We mounted an operation yesterday, and true to his word, the magistrate also arrived at the scene in a hotel where they were supposed to pick the money, and they received the money. Our people were ready and they arrested them. Itha kenda iraitukia ndagika ithano na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge Gachomo Foreman. Oh yes, Ng'ang'a of Njoroge. How are you? I'm well. Niko salama sana. Na mejeshi ha. Na jeshi ni heka yodo kamwe yagenia muno. Kaliko kau. Nira hura gita wega muno. Mwanake ucio wina gita yo irutaga rugambire. Yes. Ni arahura gita na njira ya kirathi kia iguru muno. Oi wa gita. Na no mwanake wa mariko manyinyi. Marika maitu. Mwinau. Karaja icon. Rura ni Karaja ni weithe. Is he here by his father? Ino ni kiri ati ni miaka ni ukagoro hana. Ino ni AI. Oh, wewe AI leo. Artificial intelligence kana isa insemination. Which one? We hari tu no go getherie. Intelligence. You tini original. We na intelligence niyo far apart. Far apart. Ko ina igogona togite muchario muhuni uke akuhurire. Mwanake ucio ni angenia muno, ni arahura ngita na njira njaga muno. Ate ugetagwo atia? Ni kuga witagwo Karanja Icon. Karanja ucio areirwo ku? Wina Murang'a. Murang'a ni nene, iyo ni county itura riu gutwatia. Makuyu i haria Maragwa. Hau. Ni uyu Funda. Funda riu haitu ni na hau hetagwo iria Krakiura. Korariganirwo ni kwanyu Karanja. Funda Miria. Ni Funda ndigikuye muno. Uyu ni ndi aratakwa muno. Na urite ngita miaka igana? Ndajire last year September. Ni ndona ni urathomire ngita wega, warikirie cukuru ri? 2021. Ni urathie wega. Riu tathoguo gugutaro maundu meritu. Wina kiheo kiega muno, especially uhoro wigi kuhura ngita. We amuranie no huthiri wa ndugugio. Ndari uhoro wa bangi, njohi, na kindu giothe kingithukia mwiri waku. Niguo. Undu wa keri, uhoro wigi ahiki ndikwenda. Utocio no acigwa Karanja. Ndacinyita. Riu ahiki utonyane nayo riria ukwenda kugia mucii. Nigetha ugie mutumia. Tondu wina kiheo kiega muno, ngita ni urahura na gikiro kia iguru muno. Ni aini anini muno, ona aria ungita gukaguo kana thoguo marahura ngita uguo urahura. Wanyita uhoro ucio? Haya, mwanake waku wa backup nake etagwo atia? Etagwo Jomo. Wewe nyamaza. Kira Lewis hau Jomo. Kira Lewis. We mwega. Lewis darajigwa muhai mamato anigetha thikiririo nake ndimuhe ciugo igiri. Ici ni ciana ciakwa. Ici ni mwana ciakwa ici. Ingihota kumatara ngura. Lewis nawe we mwega. Ndi mwega muno. Kwanyu no kuu Murang'a? Itu ni Gatanga. Gatanga ya kianda kana ya Rugongo? Ya Rugongo. Ya Rugongo ni kuga ni kuria ukuharire na ikamba-ini. Kuni kwa Rugongo. Kuria rwimbo rumite ndi waku. Rwimbo rumaga ku Karanja. Akuria kwa Demethio na Adisu. Iyo ni Gatanga ya kianda. No anyita. Niguo. Nawe warikirie cukuru ri? 2021. Uguo mathomaga hamwe? Iyo no akine. No akine guo. Riu we nawe kindu kiria ngukwira ri, ngwenda wongerere confidence. Niguo. Anyita. Confidence ukibaki Karanja. Niguo. Yugo icio no anyita? Ndanyita biũ. Mwina rucio runene muno. Rucio rwanyu ni rwarie. Munyitane uguo munyitanite. Wenda kwira wongerere ki? Confidence. Nigetha wikire Karanja hinya. Muhote gutirithania hamwe na mugutonga. Na mbeca ni kumwitikira.
no maundu macio ndera Karanjo nayo no ngukwira njohi na hiki ndikwenda twanyitana tondu muri anake wanini na thoguo murona haha uyu wikarite haha thoguo uyu wina kihara ni muramwona hetu nyumba etaga anake kuria gwake Ndumberi riria rimwita riria rimwita ugathie muribote borithi mugehe kimaramari kiramwita handu na mutiramenya muretirwo ki tukirira na tondu ndiendaga kwaria ciugo nyingi ni ndarikia kumutara ndendaga kuongerera kaugo kanini acha ciugo ciaku tutikwenda muthigiruka makomwe muthigi ndiakoragwo muthigiruka magoro umwe so Jomo, thank you so much ni kuhuritia na kiacio no kimere ule ithe wa iritu tucamanie thaa kenda Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 ni ithaa ria keri tukiihuria ni tuihurie Jomo wa Nyathira kuihuria Jomo wa Nyathira Jomo wa Nyathira Nima maisha maya ni maritu na no nginya wigananie mathabu ma mbeca ciaku no tigirire ati mathabu mau ni maingirana ningi no nginya utwarithie muturire na mbere ona thengi ya mathina maingi amuto biacara urahura no ni muturire waku urathondeka ikinya gwa ikinya rita riri urabatara murata wa ma niguo faulu muturire-ini waku gutumana kwamukira mbeca utari na stress guprocessero mbeca ciaku na ihenya no save mbeca ciaku handu hathitire Faulu Bank tufaulu leo SMS kiugo faulu kuri 22506 Toyota ikoretwe gitwarana nawe rugendo-ini oro ruothe ugithie wira-ini biacara-ini mugunda ona ng'endo ciaku riria wina family riu ni ihinda ria kwe Toyota yaku utungata uria wagiriire mweri uyu wa July cerera ruhonge rwa utungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret, Mombasa, Nyeri kana Nanyuki uthurimirwo ngari yaku muthemba wa Toyota oro yothe na ndurarihio ona ngikorwo ndwamigurite gwa Sifao Mobility makeria moguo ni uraheo discount ya gicunjĩ kia 20% ni undu wa spare parts na service oho kwina kiheo o customer wa 10 oro muthenya ni arehotanira service atekurihira ya nginya ciringi 24,000 na magana kenda urathimu 0719029000 kana WhatsApp 0748577347 Sifao Mobility huduma halisi kwa kila Toyota. Gorono ya Wojoria ukirehero ni Inoro FM ukire mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motuko mathire kuma methani itu ya Gorono ya Wojoria gikundi kia ene ngari kia The Motorists Association of Kenya AMK ni gatugiretie bunge ya Senate ni undu wa gutereria notithi nya cia ruhonge rwa umenyereri barabara-ini ni rwa NTSA mwikirigitwa gikundi kiu niwe Peter Murima ugite oni hotani munene wa kwithana na matho mugaru maria augite ni murigo kwi muingi wa bururi Murima ugite ni mekuheria cira uria marahandite igoti-ini thutha itua ria maseneta igugutereria igoti ria marua ma barabara ma kuruta wira na marua makiria kuri ngari cia wira na macukuru niacokete kauga ni meguthie na mbere kuregana na matho maria marahinyiriria muingi Gorono ya Wojoria Bururi wa Kenya ni wihandite kugunika na ugithia wa nenda-ini wa AI niguo artificial intelligence riri thirikari igite mitarata ya kugacirithia ruhonge rwa kigina thiini wa thi niruo The International Monetary Fund IMF rugite gukuraga utambia wa thitima nenda-ini na ugi kuri muingi niguo kuhura njeki makiria mubango ucio tabari ya IMF thiini wa mabũrũri ma Sub-Saharan Africa matanyite gukuria utonga wa gicigo giki na icunjĩ kia 4% wona mihinga iria ikuo yetherwo kihonia bururi wa Kenya ni umwe utongoretie hari uigithia wa AI gitaro-ini giki kuri kambuni cia Microsoft na G42 irathondeka uigithia wa ciringi bilioni 130 nona uigithio wari ka ukinyanĩrio ukotithia gutua Kenya kihumo kia wonjoria wa nenda-ini gitaro-ini kia Africa Gorono ya Wojoria
Fegi ya KCB kwitukira KCB Foundation na Sifau Mobility Kenya mekanire agreement ya guthomithia mbeũ njĩthĩ guthondeka ngari hamwe na mathomo mangĩ megiĩ ngari. Mũbango ũcio twanyitwo kũguna mbeũ njĩthĩ 200 kwambĩrĩria Januari ya mwaka ũkĩte thĩinĩ wa Toyota Kenya Academy. Ũyũ nĩ Medi George, mũrũgamĩrĩri mũnene wa KCB Foundation. When you have entities that are as powerful and as strong, we'll wager to say we are not allowed to be neutral in this conversation of youth unemployment, youth skilling, entrepreneurship, access to finance. We have to do something. Really commending the Toyota Kenya Foundation for your outstanding role in market linkage, hence opening opportunities for Kenyan youth as well as SMEs to connect to the automotive as well as the mobility value chain. Na mũrũgamĩrĩri mũnene wa Sifau Kenya nĩ Akira Wada ugĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũkũhotithia mbeũ njĩthĩ kuona mawĩra rũhonge-inĩ rwa gũthondeka ngari na gũkũria ũtonga wa bũrũri. Take it very seriously how we can make a positive impact socially through our activities. Furthermore, with with Africa and for Africa, we regard capacity building is an important part of our activity and the value in addition to the promoting a green economy and industrialization. Na macira matũgũ kũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Aya basi, thank you so much. Idhaa Ritoria Kere ndio riri idhaa Ritoria Kere tukina mudo gwetu Icon Karanja atibisa gaja tuguthi nayo Icon Karanja na niko tukirehe mudo gwetu kwatha kono nituinirwo ni kwatha no ginyare turingiririe nyimbo cigana ona turiki guthomerwo mathako mohoro ma mathako ni mugure guthakira kwatha man. But in the meantime twende nayo hadi tamati, si ndio? Dakika mbao kwanza alafu tukakatudhiete orogo. Thank you. Mbere ndakuona mwendo ndakwendire muno na ukinyonia na cieko ni unyenda ithe wakiri itiuge kiraro arwa mburi Ngai ni mugani ahingurire maitho ithe kuna mundu andi woe ni inda ndeagiro kindira muhuko ta njugu karanga wanjiraga unyenda muno ta ukikana thabibu uringiendete ta macuna yembe Gigi, how are you doing? Ndirio kunywa musufa mugithekaga na rume na cicanĩrĩ gwacoa no maithori Ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩ njereri na thĩ ũrĩhagĩrwo thĩna weterere ithe kuna mũndũ nĩ woĩ nĩ inda ndeagĩro kindĩra mũhuko ta njugu karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibu ũrĩngĩ wendete ta macuna yembe kana ruguru mwendo musino kwa kwega na mkosa mira mpenzi ni mtumwa tiga kona utandite ni aciaria kuraherithia marikite wira kama cokia wandu kurera ithe kuna mundu ni woe ni inda ndeagiro kindira muhuko ta njugu karanga wanjiraga unyenda muno ta ukikana thabibu uringi wendete ta macuna yembe ithe kuna mundu ni woe ni inda ndeagiro kindira muhuko ta njugu karanga wanjiraga unyenda muno ta ukikana thabibu uringi wendete ta macuna yembe mwendo goita maithori ndikirire nyoneirwo wira na ndi uwi uria twana ria thina mwendo na ciana citu thina waku na wakwa na ciana mwendo arekenga thukume ningi Abidjan jikondo kunene irio guku Afrika
mundu ndathie mwendo areke ngutare uthu niyo iyui menyerera ndukana tuoretwa mwendo ni andu agicagi mungiaga cumbi no muri itari cumbi mutire waigua kwite ningi Abidjan ikondo kunene irio guku Afrika. Thie mwendo areke thie mahiramba areke thie mai sweeti ngereria to furungo twakwa mwendo areke thie wira ona ndakinyanga gutumira marua makuga tene ndakinya ningi Abidjan ikondo kunene yo guku Afrika tiga kurira mwendo andu gatumecianire kiria ngwenda ni umenyerere ciana o amwe nawe mwene mitugo miega iyo niyo siraha ya mutumia wene ningi Abidjan ikondo kunene iria guku Afrika biseno yaku na ya ciana cito ndiciekagira muko ndiwira-ini niguo ndamumisi mwendo ngamiroraga nago hwaini ndicigaga mitwe-ini tunyiagie wai amwe ningi Abidjan ikondo kunene iria guku Afrika. Ati hii talanta ifichwe isionekane na musukani. Hapo na unga mkono. Talanta ifichwe kama yangu. Tusherekane. Good evening. Kabirike Ibrahim Togo. Ola bobu wa makomboke. Mwendo ni utuko na mbura ndetutungeirie na nduma nene mwendo akwa hingurira ndiraigua eo mwendo hingurira ningutemerwo murango-ini ni ruheni ui mingi mwendo ningurwarira limunio haha gwito mwendo ni undu wa wendo ndehinyandiriria mwendo na ndiuma titi ndaeyo ributi mwendo ni aria maretha kumwe ngateagwo njira na ndiumage kuria ui mingi ndume no ni tera yareire kibui ona gutuika ndari ntwirigaine tene tiga kungirira njariria ndirica-ini waremwo ni oguo tukiaririe mwanya-ini nareyo njikeria ikonia ndeigirira ui mingi ndari ni nguninwo maguru ni rwage twetoro ndari ni njwende urajigua ndiraigua mukiaria na mieo nayo kaseti iraina nyimbo cia wendo tiga kungirira ati tondu ndoira gicagi ui mingi ingurira ona gwake njokeo gicagi waga kuhingura mwendo ngukomoa ndenda kuragirwo ni mikora njuragwo niukonaga mbica yako kamenya ati kware mundu mbetwo ni undu waku ui mingi noragirwo kinyirite mwendo wake
wathi mwendo ne wathi nange gwitaga ne wathi mwendo ne wandiga na maithori ne wathi mwendo kunana ne wapueria gotirondo suye gotirondo ikorera nengo ya ngai andeithie nandiera gora kana nyone mundu mugo gothimba mwendo chambani ninde nyakago nengo nonge suye nengo nonge Ikana muthenya uria wari thenema kiona heo smile nine mundo kiuga ngorore ngihororohero maitho kiona ndimusu kiona ndimu masongerero kinyitano kimumunya ukinjiraga ni mundo uma na nderu uketaga timotire mwacemania ni maeni suye ni maeni umandi gothiaga wekururetie thina magoro tangoko Uoga tumana uthi wa makongo ne wathirire su ne wathirire ugacoke kuyandika ritwa riakwa ugacoke kuyandika ritwa riakwa uma ndigo thiaga wikururitie ukiandikaga thina magoro tangoko uoga tumana uthi wa makongo ne wathirire suwe ne wathirire ndugacoke kwiyandika ritwa riakwa ndugacoke kwiyandika ritwa riakwa ndukae gutuma karia ndinako gathie kandarathi yaku mwendwa ni yathirire tiga mitino suwe tiga mitino ni undu wa mbaifa I tell you. Below the belt. Huyu tuletewe kwa TV sasa. Joki wa Garish Kamale KE anajira yeye niguo. Apelekwe kwa TV huyu. Kwa hiyo amasharia huyu ni moto midhamo. Amasharia rudia tena na tena na tena na tena. Jamaa Vito, how are you doing? Mwendo wa Maria nekegeke washokia Keu wathire okendiga itare nakio Tuanze tena hapo Mwendo wa Maria nekegeke washokia Keu wathire okendiga itare nakio Nikendagea nakio keu itare nakio Na wanjerire thĩ ndaigana taroye Mwendo niwe Mwendo niwe Donaga rũĩ rwa gwitũ Maria rũikũrũkĩte rũrorete nda kwanyu ngeciria ndũge ndubĩre njũke nguone ndona rũihũire ningĩ ngetigĩra ing'ang'i
Wendwa niwe niwe Wendwa niwe niwe Rĩu ũkũrĩra ũkarĩria kĩmaria Ondora ndora ũkarĩra mũno Marĩ gũitĩka matikĩrĩ muoyi Rĩu nĩ ũranyenda na ningĩ ndũngĩnyona Wendwa niwe niwe Wendwa niwe niwe Tarora mbica ya kuogethie Maria Wathakarĩte twagwĩtaga Pajero Na rĩu nĩguo hinyarĩte Pajero Ana ta ng'ombe imeretie thambara Wendwa niwe niwe Wendwa niwe niwe Engoma nĩ mũndũ cece Ũthigithania susu Engoma nĩ mũndũ cece Ũthigithania susu Santa Vega, thank you. Ay. Wendwa ndũkũrũmĩrwo. Ai tabu. Uno kijori dhaka. Uno tukujigana. Hiyo umalizie nayo, sawa? Malizie nayo homo wa maigi. Naitwa nani? Karanja Icon. Thank you so much. Yadeleza basi. Tabatuthie metha-inĩ ya mohoro ma mathako na mũndũ gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge. Acha, ucio menake. Ng'ang'a kilo mathako. Eta mchezo kwa michezo. Niki muranagia. Ruria. Ni mawakili matirwa. We. Niki kiratũma ũkwete. Ndauga kwanja nyambe horie rugarĩ haha heho ĩno ĩ haha nĩgetha tũigue ũrĩa ũroiga na njĩra njega. Ndauga tũthomerwo mohoro ma mathako nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Niĩ nĩ ũndũ wanyona ngĩthoma mathako gũkũ. Any other duties? Ndũngĩthoma mohoro ma mathako gũgĩtuĩka rĩu Mũgũre ndanoka. Mũgũre atanagĩtĩra kĩrĩ gũkũ. Sawa, kĩnengererie Mũgũre. Ningĩ kĩratũma wende gũtĩrithia mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩa hinya. Kĩnengere mwaro. Kana ũrenda ũkethingire renda ũkanĩria ndũĩ nĩ wanjororire mũno mũthenya ũcio na ndiarire hwaĩ-inĩ. Athira kĩra mama wĩnu wozo na ndirarĩa mũthĩ nĩ handũ he kaũndũ gatũmĩte ndĩhinge. Ndaconokire mũno. Nĩ wahoyaga kĩrĩra. Bada gĩtiheana guoro. Ũgeta mũtumia wene thingira we. Abatie gwĩtwo wakine tanũnga. Uti mũndũ tahĩtia. Mũndũ acha wewe na makobi rĩu. Tagaithia mũndũ ũrĩa Mũgũre wonekana rĩu. Ndiramwona arĩ okuo. No gĩthĩna akoragwo nakĩo kĩingĩ. Kwero atia maitũ. Gũtirĩ na gathĩna. No nĩ gĩtĩo kĩa andũ akaragu. Ndamenya nĩ warongoreirie. Ahota gwĩciria nĩ kũnjũkwara njoku na nĩ gĩtĩo gĩa kwarahe. Eci atĩrwo mũkuetha ũmũhĩtũkĩria kamũtũngi kamwe ka gasi. Kĩndũ ũronda. Ndigacenjie kara. Ona harĩa hũragĩrwo ngari rangi. Hau no hahũrwo wega na spray. Wa spray ndumaga. Ũkagathĩke rangi ũrĩkũ? Ona kono wa blue. Kana wa green. Wa marĩa matũrigicĩirie. Ndũtho ndĩ mũrĩmi. Hau hanjiũke irĩ. Njeheri njongerere kaũndũ nyandĩke goko. Mũndũ arĩ mambũkũ na hĩndĩ mũcũrĩ gĩte gũthiĩ gwetha mũgambo wa mũrĩmi na kũu rĩ arorire mbũkũ icio apia yacio. Acha ndida publicity na ũkarĩ mũhithe nĩ mwega. Ndida publicity mũno. Mũcwanjĩrie ici mbũkũ nĩ nĩguo nginya ona ũtekũmĩrora nĩ ũtekũmĩrũmbũiya rĩ mbũkũ nĩ tunguhagĩra yo yenyewe. Arandĩkĩte irahu akauga ndiaconoka ũguo rĩu atwĩrire ndaconokire. Ndenda mũgambo wa TV
makijira wone kana TV ni cini kugirwo ni mikora agikora buko njiga umite koro boyo ni tunguagira ri ate buko icio ciari cikere hirwa mugambo-ini wa umurimi andu aingi muno no matiganiri urimi bururi-ini baba barako tondu kwega riu rikonjia kubita atare bebo mai zairora mu kwandikirwo mundu andikirwo nĩ tuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharĩrĩra nĩ the Super Lady mugure wa Karuiro. Abitika sherigi ya FKF gĩcigo gĩa Central nĩcio Central Regional League ireigire ikĩreka rĩa quarter finals weekend ĩno na irekĩrĩre oro weekend ĩno mũthenya wa Kiumia akiarania thukuru wa Makoyo Boys High School county-inĩ ya Murang'a. Quarter final ya mbere Jumamothi rũcinĩ thaa 3 cia rũcinĩ Mwihoko Sportive FC gatindikana na Githiga Olympic FC nao Wachuka Lilac FC na arĩa maratongoririe zone D macemania na Lucky Star thaa 5 na dakika 10 cia rũcinĩ. Gĩtũrũti FC gĩathĩ kĩao makonana na Thĩndigua thaa 3 cia rũcinĩ na Muthia Unity Homes FC yabrane na Juja Sporting thaa 5 na dakika 10 ikĩreka rĩa semi final igathakwo mathaa-inĩ ma mĩaraho kwambĩrĩria thaa 9 cia mĩaraho gũkũ ikĩreka rĩa finali arĩ mũthenya wa Kiumia tarĩki 26 rĩkĩambĩrĩria na gwetha mũhotani wa namba 3 na namba 4 MC Rukwaro kuma mwena wa Rware niwe ũmenyithĩtie icio. Na kirafu kia Rume muthako-inĩ wa volleyball gĩa Chema kuma mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu kiratonyire ligi nene ya muthako ũyũ kĩmera gĩkĩ kĩrĩ na itanya rĩa gũkua na kũiyũkia gĩkombe ĩndĩ ũndũ ũcio ũraremerera itacuki-inĩ rĩa mũthia magĩtorio nĩ nyanake cia Kenya Ports Authority KPA ikĩreka-inĩ rĩa final Sunday thirũ. Hihi nĩkĩ kĩgeni Chema mareka gũkinyĩria ikĩro ici makĩria mwena wa ũthaki na ũtongoria-inĩ wao. Mwandĩki witũ the center forward Robert Wamaina kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ aratuithiranĩria ici. Kuma okiambĩrĩria kĩa ligi ĩno kocha mũnene wa kĩrabu gĩkĩ gĩa Chema Jeremia Mukopi aliona kioneki kĩa ũhotani. Hii safari ndefu sana, maana ukiangalia yale mazingira tulikuwa nayo na yale mazingira ambayo tunapigania upande wa ligi ni vitu mbili tofauti, na kwa kweli my main target ni league, na ninachozingatia ni kwamba league tunaichezea ndani ya nyumba, na hapo hata wao wenyewe wanajua Chema si rahisi. Kũringana na kocha ũyũ augĩte ndarakoretwo na wagagu wa gũkorwo nĩ hĩndĩ kĩrabu gĩake kĩraingĩrire ligi-inĩ no nene ya mũbira ũyũ wa volleyball ĩndĩ kĩoneki kĩnene kĩrarĩ gũtigĩrĩra nĩ ahotana. The approach was strong because from the first set we could not contain the pressure KPA had come with, and due to that we could not receive well, we did not serve well. I accepted the result to be the first runners-up. I will not say no to it because we have worked for it time to reach where we are. Nĩ ligi kĩrabu gĩkĩ kĩrarĩkirie na kũiga mũthingi mwega wa kwĩharĩria gũtitimũrana ikereka-inĩ rĩũkĩte. Ũyũ arĩ Charles Mũrũgami kuma kambuni-inĩ ya Chema. Ukiangalia timu zingine zilizo hii Kenya, especially upande wa wanaume, hakuna timu inayofikia katika kuwapanga na kuensure that wachezaji wao wanazingatiwa mambo yoyote, iwe ni kuwalipa allowances, iwe ni kuwalipa mishahara kwa kila mwezi, sababu hawa si wachezaji tu, wanapangwa kama wafanyikazi. Wanaingia kucheza lakini wanatiliwa kama wafanyikazi, kazi yao ni kucheza. Kocha mũnene wa Malkia Strikers niwe David Lungaho akiuga kĩrabu gĩkĩ gĩa Chema nĩ kĩraigire mũhiano mwega ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ irabu iria ingĩ ireyũkĩrĩria nĩguo kũrehe ũcindani mũnene mbĩtĩka-inĩ cia ligi ya volleyball bũrũri-inĩ. Zile contracts ambao ni nzuri, manake mchezaji ambaye amelipwa vizuri na anaangaliwa vizuri na pia facilities za mazoezi ni nzuri, then hana shida nyingine. Shida yake ni kuweza kuperform na kuleta ushindi. So hiyo ni kitu ambayo timu mingi zinahitajika kufanya, na kama timu zote zinaweza kufanya hivyo, level yetu ya wanaume pia itaenda juu zaidi. Maya marathiĩ na mbere o rĩrĩ kocha wa Chema augĩte rĩu maitho make merekeire kwanũra irabu cia GSU, KDF, Kenya Prison ũndũ ũmwe na KPA gũtigĩrĩra nĩ aiyũkia ũhotani. I still want to be the best in Kenya Cup. I just need to be in the finals, and being in the finals means you need to go for the cup. So I still dare them. I'm still coming for the finals, and I need that Kenya Cup. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tubo wa mathako kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina.
Jawa bũrũri tũmũrĩke mũhuhu wa thama na thũgũrĩ ya thaki kĩmera gĩkĩ kĩa riũa kana sama kũrĩa irabu cia Tottenham Hotspur, Chelsea na Arsenal iria ica ikuhĩ gwĩthugunda kũmũgucia mũthaki wa gĩkĩro gĩa gũtharĩkĩra na gũbunga bao kuma Manchester United Marcus Rashford ũrĩa gwa kahinda gaka ũrĩ na mĩaka 28 ĩndĩ Manchester United ndĩrenda kũmwendia Ngeretha. Nakĩo kĩrabu kĩa Aston Villa kĩrorete kũrwo nĩ athaki ta goalkeeper kuma Argentina Emiliano Martinez ũrĩa ũrahang'wo nĩ timu ya Juventus na Arsenal marereka kumereria mata defender Ezri Konsa wa miaka 28 na muthia Nottingham Forest irorete kuinekereria miario ya kumugucia defender kuma Ivory Coast na githakira kirabu gĩa Sporting SP Osman Diomande kuibaibia squad yao mbere ya kimera giukite. Bamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutari the Super League mugore wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Mimi ni Collins Lumumba. Kombe la dunia limeisha, turudi kuwa marafiki. Wale ambao tulikuwa maadui kwa sababu ya GOAT, kwa sababu ya nini moja mbili, tuachane nayo. Sasa turudi katika mambo ya kawaida, na tukirudi ya kawaida tunaanza kuuliza kwamba Manu, nyinyi mmekaa miaka 14 bila kushinda ligi, mtatuambia ni kwa nini? Na pia Arsenal, mtuambie ni kwa nini hamjawahi shinda Champions League? Nikirudi nchini Kenya, kwa sababu lazima komanda zungumzie mambo ya nchini Kenya, kuna timu ilishinda taji mwisho 1998, itatuambia ni kwa nini? Alafu Gor Mahia watuambie ni kwa nini hao wanasajili magolikipa sana. Kakamega Homeboys tutakuwa naendea taji. Kwa sasa turudi katika ligi yetu na tuweke ubora katika ligi yetu. Ile energy tumetumia kushabikia kombe la dunia, hiyo tuweze kutumikia hiyo energy kushabikia timu zetu za hapa Kenya. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa mathako na Noro FM. Ya basi atiru tagaja tha ici ciandite wega kende kitu mirongo na igiri akamire tuthomeirwo kana tumenyete kira nganga wa njiro gera hariria mwena uria ati na muini mweru urata kunurire kundu guku na tukimoi teta yake gicangara ona gari gukunikirio gutire mundu ngeta kumikunika right away all the way kuma Inoro FM kwatha man twende kazi hai kwatha uko fiti kwatha ti kabisa. Uko ready? Niko ready kabisa. Andu a kamera akumeha ni gutwara nenda-ini. Ocio Gordon hau. Gordon ye hau. Oero video thaka. Video jega. Nake akwendia guo. Na ndogo muthina kiri mwena uria. Nake ocio ni ngari. Document karia na gitakari mwena uria. No ginya. Safi kabisa. Live mwena wa Facebook page ya Inoro twende sasa tunashare kushare usio kwatha ni dansa wake. Kwatha na internet guy. Kwegaĩra itano imathĩ thutha wa Niko njĩra atĩ Ngai nĩ arega tũtanahikania nake nduĩke wa kanitha na njaragie thiomi iria itangĩiguo nĩ andũ athĩ. Papa wanyu aranjĩkĩrĩire kabio hĩndĩ ĩrĩa kanyona kwanyu akandatha na mũguĩ maitũguo arericũkirwo ta mũka wa Roti aranganire ta Petũrũ agĩkana Jesũ. Ani kwatha man oyo nĩ witũ ngane gaitũ wa gwĩciarĩra Isa wa Kenya kama njũroge how are you doing? Nĩ ngugabu nĩ kũmiuga nĩ tũmiuge twĩna rũtha rwa kũmiuga tũtimiuge Jomo nduge maitũ mĩigua rĩoka ngĩma angĩkaigua ndĩ mathare ndakanorie nĩkĩ nyonaga ta ũndegaga tondũ ndirio na kĩo kariganĩrwo mũnyendi kirabu nĩ njore nĩ njore Elija Mũkũmba geithania Gatagara geithania Kamonyo nĩ ngugabu maitũ mĩigua rĩoka ngĩma angĩkaigua ndĩ mathare ndakanorie nĩkĩ nyonaga ta ũndegaga tondũ ndirio na kĩo kariganĩrwo mũnyendi kirabu nĩ njore. Asante wega kwatha mama. Huyu ni wetu kwa proper. Wanapomwa makopo kinasema yako sawa. Mpeni likes.
nĩngũrigwo kwatha rĩu nũngũhĩtĩria nĩwe kana nĩ aciari kana Ngai mũnyũmbi no reke hĩtĩria aciari nĩngamaherera mũheani muoyo nĩ Ngai ti mũndũ wa thĩ ũka Kamunyo Karũirũ noko Maina twawĩteithie baba wendwa nĩngũkũria kĩũria nawe switi ũnjokerie tondũ ndikwenda kũhuana ta nduture rĩa Karimũ nĩũĩ niĩ nĩngwendete tũkanjige na ciagago tũkanjagagie ta maĩ meirũtũ-inĩ mwendwa wakwa Wambũi wa Ndukũ kanjagagie niĩ ithabu rĩaku rĩa wendo rĩa gũtara na kũruta ndĩ mwena ũrĩkũ ta njĩra igekarange na makwa akorwo niĩ ndĩ ithabu-inĩ rĩa kũruta nyumbũrĩra ngĩhũre gatarũ mũiko njuge thĩ ndĩigana mwene Rei wa Mso Atea sawa kabisa Joseph Kariuki Innocent wadu vimbere Innocent wadu vikona manaja fine thank you Yanata kwĩraga mũnyendio tigane na niĩ ingĩtuĩka mũndũrũme ndutaga wĩra wa kũina mũgithi gĩkebo kwatha ndiakũĩ tiniĩ ndakwĩringĩrĩirie nĩwe wokire ũkĩngatha na no wakĩoĩ ndĩ mũini wa mũgithi Jomo wa Nyathĩra Geithagia Ng'ang'a wa Njoroge na Njũgũna na Karũĩkũ ithabu rĩaku rĩa wendo rĩrĩa gũtara na kũruta ndĩ mwena ũrĩkũ ta njĩra igekarange na makwa akorwo niĩ ndĩ ithabu-inĩ rĩa kũruta nyumbũrĩra ngĩhũre gatarũ mũiko njuge thĩ ndĩigana ngoro-inĩ yakwa gĩtĩ-inĩ gĩaku wecirwo na korwo nĩ ndahĩtia ndario njĩre tondũ kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ na ndirĩ ndaigua ũru waku kairĩtu kuma ũmũthĩ ndagũtua ndikwenda ũngĩ nĩ ndoimĩra kĩharo kuma ũmũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndoimĩra kĩharo Asante sana kwatha thank you kwatha tageithia andũ erĩ tondũ nĩwe mũini witũ wa mũthenya gũkũ ngwendaga kũgeithia mami na baba marĩ o kũrĩa Gatang'ara ũkorwo wakwa etagwo Mũthoni mzee wakwa rĩrĩa oĩkaine mũno narĩ kũu Gatang'ara etagwo ngari nene mzee wakwa etagwo ngari nene kana big machine na njoke ngĩgeithie Maina wĩteithie ũndũ ũmwe na arata akwa othe wĩteithie wa Mũnyua wa Njirũ Clarissa Ariki acio othe ndĩmageithie mũno na Mwaũra na wa Bianca na Mamu kairĩ tuketagwo Mamu tũthiaga ũkagia hau twĩna Maina twagĩa kũrĩa na Ngai akarathime mũno ninaga gũkũ kwa Inoro okay thank you tũgwĩta oro rĩngĩ tũcendi yaku ikoragwo ĩ busy reke cio woneka igĩrĩ rĩ nĩ njega mũno tũrĩke na your manager nĩ njega asante kwa sawa thank you aya nacio thaa 10 Ng'ang'a Njoge thia mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda right ikĩhanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ ũkũigua atĩ kamĩtĩ ya ũtungata wa acirithania JSC kũrũgamia wĩra mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Kangema
kiama kia arutani gia kupeti gutetia nyongerera ya mushara ya ciringi 900 kuri arutani na gucaina na mucina kana mucina nyaga ari gutukirwo giturwa kuria thirikari ni President William Ruto ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu macio na mangi maingi ni mutugu gutamburukiria ithari hada. Aya basi, thank you mudogo tu Karaja Icon. Karaja Icon kuria microphone. Thank you Karaja Icon. Thank you. Nani gode kuheka nya utuhe kana ugeithia andu eri no turekora tugukuona tondu kiria mwini mwega we na no atu Kenya na tumefurahia. Amari twani muigo Karaja Icon. Social media handles ciothe ni Karaja Icon. Ngenda kugeithia aciari akome haria mwena wa Muthara ngira hau eteithie ngeithie jeshi yothe haria UJ semanagia kaiki my best friend itagiriganirwo muno Queen Monty haria ageitheka haria hothe ari my love aki haria Ruiru ageitheke muno ni ewe mugeterito etagwo Neema thank you ageitheke muno naya gino wega mukigeithanie backup witu salimiana pia o idawe oyothe. Hello. Njitagwo Lewis Wamso. Geithie cucu na guka mukuru na mzai. Geithie oke mwathani. Saimo. Thank you, asante sana. Wamananda bishi yangu tena sana. Ala. Oza. Geto Samikiz. Budwa keyboard. Asante sana baba yangu. Na nifurahisha sana kuturehera aina kumutikira kwa mathakira undu ucio no afata. Unyitirire mundu gitwo kwa thamani mugithia handu kuina mukamwitara. Sawa Sami mundu gitwo Sami kabisa. Na Karaja Icon. Munaita kwa na tumalizie tuna dakika 8, dakika hizi 8 ni zako wewe mwenyewe si akushia kuiganiria leo utuligithirie ginya haria ugukigwa we. Tuinikirita pale raitu. Basi nunajita kuja mwanya dira muthenya arushini muthenya wa Thursday tukagane youth and talent wanashia ndaweka thaa 10 ngamajorogene kuthomera mohoro na thutha ucio team show najua wako ina area basi climax sasa iteleze wari wakwa ni nande ndakwendete ona koro wendo ndogaga milima na mabonde nindaenjoyaga life twe nawe ndaturaga ngoinaga ta rwimbo warĩtwo kuteni wari wakwa ni nani ndakwendete ona koro wendo ndogaga milima na mabonde nindaenjoyaga life twe nawe ndaturaga ngoinaga ta rwimbo warĩtwo kuteni wendo witũ arĩ vagini woiye wanyendete ona niĩ ngakwenda hadi arĩ no ngoro-inĩ wa gũkompeana wendo waku ndũkariganĩra ona ingĩtũrohana vision ĩrĩa yatwendithate watigire kĩrara nĩ maka we warĩ mũico gũtirĩ ũngĩ ũgacoka ithenya rĩaku wendo waku ndũkariganĩra ngoro ona ingĩtũrohana vision ĩrĩa yatwendithate watigire kĩrara nĩ maka we warĩ mũico gũtirĩ ũngĩ ũgacoka ithenya rĩaku wendo witũ warĩ vagini woiye wanyendete ona niĩ ngakwenda na ndiarĩ no ngĩ ngoro-inĩ wa gũkompeana wakitiraga njuke nĩguo njĩke haibu
Konuma mbere cionge ukinyonagia matharau ukindoraga manyira ta ikombere tari mbembe gutiri undu ni waganirwo ningi ndi mwihĩtũkĩri akorwo ni ndoi ndĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithia ni ndi mwihĩtũkĩri nĩ wanumire mũno mũno ũkenyoca ngĩndũ nyenda Kiuga maica-inĩ maku gũtirĩ andũ njũkagĩra ona thakame-inĩ yaku gũtirĩ andũ njũkagĩra gũtirĩ ũndũ nĩ waganirwo ningĩ nĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri akorwo nĩ ndoi ndĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithia nĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri ũndeithia mapenzi Kwikira muhendo na nyone Ngai tathũire na ndĩitare ithori rĩakwa ngĩrĩrĩra wendo witũ reke niĩ ndĩtware makwa mũtugo ũcio mwendaine tondũ wendo nĩ wa Ngai ningĩ nĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri akorwo nĩ ndoi ndĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithia nĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri Koneta ndiga barata hitangũrĩa thĩna tondũ twendanĩire Kenya na tũtiganĩro Kenya ningĩ gũkũ ti rũraya atĩ mwenda njarie gĩthũngũ gũthia ngoro hanini njarĩ gĩkũyũ nyone ũngĩ akorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithia nĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithia nĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri Mũrata tiga kwĩyũmithia ũkĩndoraga na maitho macamũ ũkĩrutaga gĩthithi kĩa wega mũrata tiga kwĩyũmithia mũrata tiga kwĩyũmithia ndamenya siko wananjĩka ũgĩthiũ gĩtiga wanjambia ũkiuga atĩ niĩ ndĩ thata atĩ ndũĩ kana ngagĩa ciana mũrata tiga kũgirĩka tondũ waku rĩu nĩ mũtogu tondũ waku rĩu nĩ mũtogu mĩgeka ĩyo woka nayo igathĩ ona mĩrengeti ũcoke ũkĩnyonie ciana nĩ wathire nĩgũkagĩa ciana no gĩtiga wanjambia kũrĩ andũ ũkĩmera atĩ niĩ ndĩ thata ũkĩmera atĩ niĩ ndĩ thata Miaka igana tũikarĩte kuma ndakũhikia kaĩ ũĩ ti mwana nĩ ngwacĩ yenjere na ndĩgatuĩkĩrie we nĩ ũĩ no ndekinyagĩra no mũrata ũkĩka ruo no mũrata ũkĩka ruo
simuni za nini mingi, tuliza body Hadija. Unasema tima ya iko tayari kwa meza, sijachelewa kufika, Kayole lazima nije. Nijue ithwere gutire mundu taramisi uri ungi, nijue ithwere gutire mundu taramisi uri ungi. Wakati wetu umeyoyoma tikale tukiranagiria mahida moneka muthenya oge guru gitu karanja icon no diwita sindio atindagaja. Thank you so much, asante sana ni gwitikira guka kundu guku na mutumbuiza bilivyo thaici tabutuguthuke metha-ini ya mohoro na mundu gitu baba hake win muza thutha ucio ti mshosho itagoja mwanya thira mgambo ucio raigua oganetwo kundu guothe nyakwa bari ya gitema mbiguta uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũgĩni mũtare Inoro FM. Haya weka kaende Inoro hwainĩ. Kamĩtĩ ya JSC kũrũgamia wĩra mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Kangema gĩcukĩrwo mahĩtia ma gwĩtia mahaki. Kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET gũtetia nyongerera ya mũcara ya ciringi 900 ĩrĩa arutani marongereirwo na Mũcinanyaga ũrĩa ũramathaa gĩturwa kĩa ũmbunge kũrĩa Karaona tigiti wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA arĩ kũheo wĩra nĩ thirikari. We are still receiving information from our members who are being forced to proceed with matters, and some of whose matters have been taken out with prejudice. We don't need more commissions. We have enough commissions. We don't need enough other institutions. We have enough institutions. All what we are asking, can we allow institutions to work independently? Tondu na thirikari yoka ni rari kuo na acari kuria Sami aire irigo gutire koguo mwana ki ogure muthondeki njama ya kuraga Sami ni undu ari naguo okura-ini yake na to uguo guka gututhurira atongoria ni tungimwihoya ni tumwende na ni witu tondu ni wa Kenya no ni atiriri ndagatuthurire atongoria. Teikari ya Kirinyaga tutienda miario ya mundu umwe itume ithue teikari yothe ya Kirinyaga tutengo ni jamii ici ingi cia bururi. Thaa 10 cia hwainĩ mukĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mama nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Andũ atano nĩ makuire makĩenja mahiga ma goro marĩ hamwe kana marĩa nĩ hamwe na thahabu mwena wa Logorian kũrĩa Transmara ya mũhuro kaunti-inĩ ya Narok. Oro makiria ugite kurekwo kuri andu angi matite marima-ini maria mamomokire na gucungiriria mutino ucio na munene wa borithi kuria kaunti-ini ya Narok Patrick Lobolia oigite metereirie ataramu a wenji wa mahiga kuma guku Nairobi guteithĩrĩria mĩhang'o ya kũhonokia arĩa mahatĩte. Amwe na uguo oigite nĩ marĩkĩtie kũrũgamia mĩhang'o yothe ya wenji wa mahiga macio kaunti-ini ya Narok ta ũrĩa Wanyoike wa Mbogu aratumenyithia. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ munene wa borithi kaunti-inĩ ya Narok Patrick Lobolia akiuga gũkinyĩria rĩu andũ atano nĩo matete mĩoyo yao ĩndĩ nĩ marekũĩra kũrĩ na angĩ makomeirwo nĩ tĩri ũyũ. There's a gold mine that has collapsed and it is believed that there were people inside, but we've already recovered 5 bodies. It is still in initial report and we've sealed off that area. Nĩ augĩte maabitha arĩa marũmbũyanagia na wenji wa mahiga maya ma goro nĩ matũmĩtwo kuma mwena wa Nairobi nĩgetha gũka gũteithĩrĩria harĩ kũhonokia arĩa mangĩkorwo makomeirwo nĩ tĩri ũyũ. So that the mining company people can come. They are on the way coming to Nairobi. But we have sealed that area. My message to the residents is that let's avoid that area for the time being and wait for experts to retrieve bodies if they are trapped inside those wells. And we are also encouraging the public to be calm
and wait for the experts so that we can know if there are other people. Niugite nimarugamitie mihango yothe ya wenji wa mahiga maya magoro mwena uyu na kuhoya muiki witikire kumenyithia maabitha a borithi ni andu igana mataramenyeka kuria mari. Totally, we will not allow any other person to continue with the mining until the mining officers come from Nairobi. And we are also urging the population around that to report any person lost. If there is any person who was in the morning reporting for that activity, to report so that we can see if he's among those missing or not. Lumere andu aya tano ni twaritwo mocarĩ-inĩ ya Kuria ya ithũĩro kũrĩa mwena wa Kĩhanja kaunti-inĩ ya Migori. Ngĩripotera mũciĩ wa ũtigino na Inooro FM kuma mwena wa Rogorian kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Tukiuma ũkabi-inĩ tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa ngwatanĩro ya arutani a KUPPET te thirikari nduko 30 ithingicire mishara yao kwaga ũguo maigemire yao thĩ kwitukira mwandiki munene wa Kelo Misori. Arutani acio maratetia muthutukanio harĩ nyongerera ya mishara ĩrĩa ĩrĩgĩte kuongererwo aruti wĩra a mũingĩ nĩ thirikari harĩ nyongerera ya mishara ĩrĩa ĩrĩgĩte kwanĩrĩrwo. Arutani acio marongereirwo mũcara wa gatagatĩ ga ciringi 900 na ciringi 2000. Moigĩte ikinya rĩu nĩmagũrwo na ngirimiti yao na kamĩtĩ ya kũmandĩka ya TSC ya kumongerera mushara wina gitio. The KUPPET National Executive Board takes great exception to emerging salary disparities between teachers and civil servants. Several years ago, under the Grand Coalition government, teachers fought for the harmonization of salaries across the two cadres and attained fairness in public sector remuneration. Regrettably, the disparities are back again, with the Public Service Commission awarding disproportionately higher benefits to its employees compared to the package offered by the Teacher Service Commission. Under the 2026-2027 salary reviews that have recently been gazetted, the salary gaps between the Public Service Commission and Teacher Service Commission employees of the same grade reaches up to over 60%. In higher job groups alone, civil servants earn even double the pay offered by the Teacher Service Commission. Hamwe na ũguo arutani acio no matetetie ũruti wĩra wa kandi ya ũgima wa mwĩrĩ wa thirikari ya SHA, makiuga arutani aingĩ rĩu mararĩhĩra ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũhĩtũkĩra mbeca cia ũbaribari. It is shameful that after having 2 consultative meetings with the Minister for Health, the CEO of the SHA itself, we still have to grapple with basics. I must repeat basics. On March 2026 and April 2026, the Social Health Authority SHA signed 2 joint communiques with KUPPET to address shortcomings in the teachers' medical scheme managed by SHA. That is a fact, because most of you were present and you reported this. We left that place when we were very happy. That, among other things, is that the issue of pre-authorization was now something behind us. Uria urari muhuraniri wa giturwa kia ubunge na tigiti wa kiama kia UDA gicigo-ini gia Karau Mushinanyaga ni amuritwo gutungata thirikari-ini ino ya Kwanza. Kwitukira gatheti ya thirikari, President William Ruto amurite Mushina gutungata kamiti-ini ya kuramata njũĩ iria cikoragwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũrũmĩrĩra mwerekera ũcio wa mũrani wa Amos Chege wa Mugo ũrĩa ũratungataga kamiti-inĩ ĩyo nĩ ũrĩkĩtie gũteanĩrio. Mushina amũrĩtwo ndukũ nini thutha wa gũtorio harĩ gĩthurano kĩu kĩnini nĩ Sami Douglas Kamau kana Ngotho wa kĩama kĩa DCP na kura makĩria ma 30,000. Kiama kia mokiri bũrũri-inĩ LSK nĩ gĩkinyĩrĩirie mwerekera wakĩo wa kũgomera ciikaro cia macira magoti-inĩ guothe bũrũri-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu kĩa LSK Charles Kanjama oigĩte matacũkĩtie mwerekera ũcio nĩguo gũtindĩkĩrĩria wĩigĩrĩrĩki kũrĩ acirithania. Kanjama oigĩte namba nene ya mokiri nĩ ĩrokire gũtia mwerekera ũcio na magomera macira magoti-inĩ. We are still receiving information from our members who are being forced to proceed with matters, and some of whose matters have been taken out with prejudice. They have been either dismissed or asked to pay court allocation, court adjournment fees, and so on. So we are receiving that information so that we can compile a process.
ihinda-inĩ rĩu oigĩte nĩ mabangĩte gĩikaro na kamĩtĩ ya ũtungata wa acirithania JSC tarĩki 31 mweri-inĩ ũyũ nĩguo gũcirĩra makaya mao. Eranĩire ta mokiri nĩ nginyagia matindĩkĩrĩrie mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũcirithania nĩguo Akenya mone ihoto kũrĩa magoti-inĩ. Kamĩtĩ ya ũtungata wa acirithania bũrũri-inĩ JSC nĩ ĩrũgamĩtie wĩra kwa ihinda mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Kangema Martin Kenyua Mutegi nĩ thutha wake gũikio ngono nĩ maabitha kũrora na ndamathi ya ungumania EACC agĩcukĩrwo mahĩtia ma gwĩtia mbeca cia mahaki. Mũcirithania mũnene Martha Karambo Koome ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa JSC oigĩte nĩ nginya acirithania maigĩrĩre ũtungata-inĩ wao kũrĩ mũingĩ. Koome eranĩire kĩhoto na watho nĩ ikũrũmĩrĩrwo harĩ cira wa mũcirithania ũcio ũrĩa maranyitirwo marĩ hamwe na abitha wa cioho cia nja igoti-inĩ rĩu rĩa Kangema. Nake abitha mũnene wa kamĩtĩ ya EACC gĩtaro gĩa kĩrĩma-inĩ nĩwe Japheth Baithalu oigĩte nĩ mehianĩte kũhĩtana na acirithania othe arĩa oingimania. Yesterday we received a complaint from a businessman in Murang'a to the effect that he has been charged and convicted in court at Kangema for the offense of obtaining money by false pretenses. He was found guilty on 2nd July and was supposed to be sentenced today, 22nd of July 2026, and before that sentencing he was approached by the principal provision officer, Mr. Julius. Then he told him that they can arrange for non-custodial sentence if he parts with 170,000 shillings, and that the magistrate had sent him to convey that message to him. So the complainant came and gave us this information. We mounted an operation yesterday, and true to his word, the magistrate also arrived at the scene in a hotel where they were supposed to pick the money, and they received the money. Our people were ready and they arrested them. Na tũrĩoro ciĩgiĩ magoti-inĩ nĩ atĩ mawakiri kũrĩa mwena wa Kajiado nĩ manyitanĩire na aruna kũgomera ciikaro cia macira magoti-inĩ magĩtetia ũruti wĩra wa acirithania amwe. Mawakiri acio marauga marakarĩtio nĩ acirithania acio arĩa makoretwo makĩoya mahaki na kuogomia kĩhoto kĩa Kenya macira-inĩ. Mekwaragia marĩ nja wa igoti rĩa Kajiado kũrĩa magomeire motungata ma igoti ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Kajiado Wacuka wa Kĩarie. Mawakiri kuma South Eastern nĩ manyitanĩire na aruna ao guothe bũrũri-inĩ kũgomera motungata ma magoti, makiuga matikũheana motungata o mothe igoti-inĩ nginyagia majaji arĩa marekuĩrwo matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. We are saying we need greater accountability, we need integrity, we need justice not only to be done but to be seen to be done. Said at least the presiding judges and magistrates here in Kajiado County as well as most part of Eastern region have listened to the same. We have made a plea that if there are any orders, any hearings, we give another date so that our clients do not suffer because we are protesting on our constitutional rights. Makiaria nja wa igoti rĩa Kajiado maugĩte itua rĩrĩ nĩ gũkinyanĩria itua rĩa kũrũgamia rũhonge rwa JSC arĩa makuruhanĩtio na ciĩko cia ungumania o hamwe na gũkinyanĩria matua mena mũthutũkanio. Kutoka kesho tutakuwa na ile inaitwa targeted boycott. Iko majaji fulani ambaye ni jaji kama 8 hivi ambayo wameambiwa ya kuwa wako na issue ya disciplinary wajibu, na wameendea order za koti za kuzuia hao kuweka majibu yao. Yani wamesema order inasema wasidiscipliniwe ama wasiendelee na proceedings zao. Wengine wameenjoy hizi order miaka kupita 5 na tunaona ya kuwa hii sio haki. Maugĩte ũndũ ũyũ nĩ ũrahotomia maũndũ ma gũcaria kĩhoto gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na mũingĩ kwaga mwĩhoko na magoti. The integrity of the profession is important, and equally to make sure that the judiciary is working together with the common mwananchi and also with the advocates to make sure that justice is properly served. Gerifo tera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kĩarie. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Tũtirihĩre gũkũ Nairobi kũrĩa mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Jackson Ole Sapit nĩ akomithĩtie thirikari nĩ gwĩkururia kũng'ethanĩra na ikundi cia mĩhũni iria ciragagia mũingĩ.
Sapito igite ikundi icio ciaga kuhitana nacio riri twerekeire githurano kinene igakorwo ari kironda kinene gigatanga thirikari mwaka ukite. Oho ni oritie maobitha a borithi gutogeria wigiriki wao gigatiba na kwaga kwamukira mwerekera kuma kuri ateti na muno makiria mwaho wa thirikari kwaragia hinda igongona ria gutheria kanitha wa All Saints Cathedral guku Nairobi thutha wa gutharikirwo mweri-ini muthiru na ikundi cia mihoni. Jathani kama watu higire mohoro maitu ma ithaa riri na riboti ino. Muthikabu munene Ole Sapit ni ataririe kumakio na kurara kuni ciko cia kina ebeo njithi gutharikira nyumba cia kuhoera. Akirigana thariko ya kanitha wa All Saints Cathedral guku Nairobi mweri muhituku, Ole Sapit augite thirikari kwitukira honge cia ugitiri gutiri kinya moete kuri andu aria maratabanirie kana gubanga ngero iyo. If they continue in that business, their destination is gnashing of teeth in hell. For God declares that all those who do evil to others, their destination is not the kingdom of God. Kenyans want to see action that lead to stop the things that are happening which are not right in our nation. Akeri thutha utheria kanitha ucio, muthikabu ucio ni ekirire nganja wiritiri wa thirikari kwitana na ikundi icio. Ningi ni acokete kumithia ngahiha iria cionekanire hindi ya ithurano kinini kia Olkalao kiumia kihituku. We do not only want to see goons arrested, we want to see the honor of the goons displayed, and we need to be told who and what intention they had in attacking the Church of Jesus Christ. But the culture of Buddhism that is taking root in Kenya will not give us the desires and the dreams that we have for Kenya. It will degenerate Kenya into a place of hopelessness and despair. Riu oritie thirikari gukuruta wira na cieko na gukomithia ikundi cio aikorwo ni marenda gucokia mwihoko kuri muingi. Because words without action will not help and will not build public confidence. So if the leadership of the nation want to regain public confidence, action is needed. Mieri ni roka muthenya umwe thutha wa mutongoria wa bururi William Ruto kuruta mukana muhiu kuri ikundi icio. It cannot be the case. There cannot be any defense for criminality. There cannot be any defense for breaking the law. They now go to political rallies, and then we have goons. And then I don't know whether we want to say again, these are our children, the goons. So, we really need to have a candid conversation about criminality, the rule of law, security of our nation. Hadu-ini Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau. Thaa 10 itukia ndagika 10 na ithaa